Twathire na Ikuru nigetha Ngai ani confirm ri tugithie kijira kwina kesha twinayo na nitugukorwo na mahoya motuko kana nitugukorwo na magongona motuko ngikimura ni sawa sawa nitwagithire mucio umwe wari mucio munene muno Farothi na mucio wari muthaka no Farothi udoro wa makirie kindu tha mugwanja magongona maria mambirie kurutwo ku matiare magongona ma Ngai ala mari magongona maritu bara ikinyambiriria hau bara ndito bara itangemenya ni cia muthemba uriku kanitha ugathie iguru muno kona kanitha no wathie wega ningi no wathie thi no wathie wega no wathie thi uhageria kuhoka gwa ndore na hinya wa mahoya thina uria wangorire muno ri ni thina wa Giikaro hau no tugukaga no iguo igongona ni ria rutwo kona na ni ndinamenya na ni kwagia na mathina maingi muno nginya kundu ndokire mucio wakwa githira 2000 mucio wakwa ukire guthira 2012 riu thutha bara nyingi mucio wakwa ugiuka na ugithira Farothi bara ni ikoragwo cie nyingi muno Farothi na reke njire ona masingo aria mekuo matumia ona singo father cie kuigeragira ona windu cia father cie ku ni kuitaririkanagwo ni kuririkana atumia ndigwa my brother ona ukiario koragia uhoro wa atumia ndigwa ni mukuinuka na mutu no ndu handu rwa igwa muthuru wa ndigwa akirwa ati ni akuinuka na mutu Farothi na thuri ndigwa mekuo ni maturaga makirite oguo ki no iguaga atumia ndigwa ona kanitha-ini iria twi nacio ira support atumia ndigwa na ntiuru ni wega muno no athuri ndigwa ri gutire handu njigwa ringi makirwo ona athuri ndigwa magioke tumuonie wendo matiririkanaga ona single father my brother mekuo marathinika na matiaragia tondu rume no gukira makiraga my brother arume matihota kwari uguo ithuĩ turaria ha mundu akiragwo na thina wake nake mucio ucio wako wathirire no njugi atiriri ona mutumia ucio hari ari onake agie na thayo na ngigua hihi niendaga Giikaro gitu gia thayo ri nie ndi ndungata ya Ngai na ngikorwo Farothi ni nihoyagira andu mone thayo ri na ni njokanagiriria thayo ri nie ndire na thina Farothi witu kindu kiria ikienda kurerera muno ni mwiri wa Kristo. Farothi TV wega umaga na muciĩ thutha wa ihinda rĩa mwaka mugima rĩa kũhurũka rĩu Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza karibu thĩinĩ wa Zion City Konza no ndagĩka 45 kuma JKIA ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City British nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment igirira deposit ya ciringi 100 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City tuhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza namba ni 0798 008 008 warie na Farothi kana 0706 002338 warie na Alfred uria niwe CEO Zion City Konza itora rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo ni Hekalu Properties Limited ukai tuigithie Konza tutonge hamwe gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta yathakara no maikaikara magĩciria tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra Terrazo floor-inĩ ciothe corridor-inĩ stairs flat roof igũrũ cioro riko bafu na nja na kũngĩ kũingĩ o rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa
wa Terrazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa Terrazo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa bũrũri wa Thayu TV, ngatho nyingĩ nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ, mĩarahũko, mũthenya, ũtukũ, kũringana na harĩa ũratwamũkĩra. Mbere ndaya wakamũiria ngwĩrĩte ũhoro ũrĩa ndĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩra hau ũguo hau thĩ. Subscribe akorwo subscribe-ĩte nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa matũrũmagĩrĩra hingo ciothe, na nĩgetha ndũkahetũkagwo nĩ tabarĩra ona ĩmwe ĩrĩa tũreka gũkũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ndungata ya Ngai, Apostle Kahonoki, kwa marĩtwa etagwo Robert Kamau Irongo, nĩwe twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, tũko tũkĩmũrĩka mũtũrĩre wake. Rĩmwe nĩ nyendaga gũikaikara ngarora mũtũrĩre wa mũndũ, especially atungatĩri, tondũ amwe nĩ magereire maũndũ maritũ mũno makĩria. Na koguo nĩwe tũkĩrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩndĩ mbere ya tũmenyete maũndũ make, tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazo Center. Ici nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa floor. Aya nĩ makoraga floor ĩnjĩkĩre, mokaga kũmĩgemia, nĩ tondũ rĩrĩa wakoroga floor ũmĩtigaga ina nature ĩrabatara kĩndũ kĩngĩ gĩa kũmĩnyorokia, na hau nĩho Express Terrazo Center mokagĩra. To floor mathondekaga stairs, ĩgathakara kũrĩa flat roof igũrũ, nja, faranda, corridor, cioro, riko, na everywhere, handũ hothe. Ũcio nĩ wĩra wa Express Terrazo Center, na mathondekaga barũthi kũnakũ, no mathondeke mekĩre Terrazo kanitha-inĩ, petrol station-inĩ, mashukuru, high school, primary, university, na ndakwĩra petrol station-inĩ, ndakwĩra makanitha-inĩ, ndakwĩra apartment-inĩ, iganda-inĩ, mathibitarĩ-inĩ, mabengi, we ũraka sacco, we ũraka anything, nĩ megũka na marute wĩra mũthaka mũno makĩria. We ũraka mũciĩ waku wa gũikara, mete magwĩkĩria Terrazo, and I tell you, nĩ ũkuona tofauti ya andũ arĩa angĩ na aya maretwo Express Terrazo Center, na nĩkĩo marahota kũruta wĩra ũcio bũrũri mũgima. Gũtirĩ handũ ta, ona ũkorwo wĩ Kwale, ũkorwo wĩ kũrĩa Taita Taveta, ũkorwo wĩ kũrĩa Lamu, ũkorwo wĩ kũrĩa Mombatha, ũkorwo wĩ kũrĩa Kilifi, everywhere gũtirĩ handũ mategũka, na niĩ nĩngwenda ũmetĩre wĩra, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ wĩkũranĩire. Me harĩa Eastern Bypass, wahĩtũka RFH Hospital, wahĩtũka njĩra ya kũingĩra Karũgũrũ, immediately after njĩra ya kũingĩra Karũgũrũ, hau mbere kĩndũ mita 150 nĩ ũkuona signboard yao na nduka yao ĩng'etheire bara. Aranĩria na ũkũhetũkĩra 0798 333 000, 0798 333 000, kana 0798008008. Ĩyo nĩ yakwa. No ũnginyĩre hihi ũngĩmaga kana ũngĩremwo nĩ kũmakinyĩra, makwendagĩria material na magwĩkĩra installation, na marĩ na rori ya gũkũrehera material icio, koguo ndũkaigwe na wasiwasi. Ĩkorwo wĩna fundi waku nĩ sawa, nĩ megũkũrehera material, no ĩkorwo ndũrĩ na fundi nĩ megũgwĩkĩra installation, makũrutĩra wĩra mũthaka mũno makĩria. Rĩu ningĩ itana kehera mwena-inĩ wa wonjoria, ndĩkĩrĩrie na Zion City Konza. Mũndũ wothe ũrũmagĩrĩra bũrũri wa Thayu TV nĩoĩ ngoro yakwa na kũndũ gwĩtwo Konza, na nĩ nyendetie project nyingĩ mũno. By the way, Konza actually nĩ nyendetie project 1 2 3 4 5 6, nĩ nyendetie project cia hingo 12 thĩinĩ wa kambuni igĩrĩ kũrĩa Konza. And let me tell you, nĩndĩ kĩoneki kĩnene mũno na Konza. Nĩkĩ? Tondũ niĩ nĩhotaga kũingĩra kũrĩa Konza City thĩinĩ, na ngona maũndũ marĩa marengeka kuo, na nĩ ũndũ ũrĩa ũrangania kwanja ta thaa ici nĩ gũkorwo ũngĩkonfirm atĩ Open University of Kenya nĩ yarĩkire na ĩkĩambia gwĩka admission. KAIST University, na nĩyo university ĩrĩa nene mũno makĩria ĩrakwo kũrĩa thĩinĩ wa Konza, ĩra occupy about 25 acres. Ndĩrerwo a final touches nĩgetha yambĩrĩrie gwĩka admission, most probably by the end of this year no kweke ambĩrĩrie gwĩka admission. Rĩu ndaigua ũguo na niĩ ngacoka ngoka haha nja ndĩ ndagĩka 5 kuma gate-inĩ ya Konza City,
3 to 4 minutes kuma current Mombasa Road, 500 meters kuma old Mombasa Road. That tells you no ukawake hostels, apartments or anything else. Fatania tewe jawa Konza City. Mogodo diredi hao na duri na goro. Radio 690,000 cash installment 750 deposit 100k. Ishigure hera melita dato the operation inclusive of title deed na mundu marema gamothe ni mega na nikuirige na gwekero bakery na fara igatemo du cane box mahenya wihuririe kamwe kana tuwiri na ni ukadirikana one day one time kuko ni kwa Kenya gimarenda tondu you are assured of your value gushoka na ihenya kuwenda kindu kina value Kenya thaici gura Konza City oya namba ya thimu 0798008008 yone yakwa kana ya Alfred uria nwe CEO wa Hekalu Company Limited 0706002338 beshoko ni mwega jitekeria gari bishe ndugata ya Ngai Apostle Kahonoki na akiuma kule kwa ugeshagia tagwa Robert Kamau Irongo. Karibu sana mundu wa Ngai. Asante sana. Ndakira ndagukuona. Asante. Ithie murori wa Faruthi wa Thayu TV na kamera ino. Neguo. Mwiroreri wa Faruthi wa Thayu TV ni ndakugeithia hare hothe uri thiini wa ritwa mwathani Jesu Kristo maritwa makwa ni Apostle Kahonoki otoguo Faruthi iga ria kibande ni Robert Irongo. Apostle Kahonoki ni nickname no Ngai akiri mwega ni ahonoketie akadeithia ngoro yakwa makiria akamekirigero kia moyo ngakena na ngagoca Ngai. Thank you muno Faruthi. Yes. Riu ndakena ni gukuona na ndrecirie neguru na nguthikagiriria ngaigua mundu we na rugano atari oiburia niguo ni horo na ndiroiga ni wega ngwite igatutere tange. Thank you. Kwanyu niku gwitu ni kuria Muranga kundu gwitagwo Mugoiri. Mugoiri wa tiri kana Mugoiri wa ciothe ni ciekerirwo rami no ru witu no witu ni wa rami kundu gwitagwo Kahuro. Okay. Yes. Kahuro kundu njiaritwo ni aciari akwa no ni mahurukite ni makihurukio horo the last born. Okay. Yes. All right. Thino family ya ndegana twari kenda. Okay. Kenda. That's good. Riu ngagikorwo ni kihinganda na ngakigoca Ngai ni horo cio. Ihinganda kaingĩ ni iko na advantage nyingĩ ya guthoma ku interact na andu indo ciothe cia mucirikagia na kihinganda niguo nio kagera process ya mathomo ni tugia atiriri maundu mario maritu Faruthi na rugendo rwakwa ni rukoretwo ruri ruritu muno ruritu brother tondu ona guthoma ndiahotire my brother ndaremirwo ni guthoma no Ngai akiri mwega ni tondu watha ciake mathina ni maingihire muno na ni kumenya hinda riu twareragwo aciari a hindi yo titariu Faruthi hindi yo aciari hindi yo ni ngona ta maikaragirwo ni magongona maritu matahotaga ku understand endu etene nginya kware iroboto na kware ndutu no rundu cionaga tondu andu acio matiahotaga gutaukwa atiriri mathina mangi ni ngoma monaga tari kuiganira iria twareru hinda riu Faruthi ri aingi ona tutioe kirato ni kuga atia uira wa ma tutioe ona nguo ni kuga atia we ngwiciria no ririkane kana andu amarika makwa ni mekumenya tu aciari tu makoragwo mario andu kawaida akuruta wira masabu ku kahwaini kwari kuritu ni tuge uguo koguo githomo giakwa ndiahotire guthoma uria kwagirire no hau Ngai anginyirie ri no ngenagira Ngai na tugitwarana na Jehova Ngai o wega kundu nginya ndarutire ra saba boy Faruthi. Okay. Ni tondu ni kwarituhire muno thomo kiare mari ni ngiandikwo wira wa mugunda na ni ndarikirwo ro ta miaka iri ku Mugoiri ni tondu kiare mire primary. Okay. No ni tondu watha cia Ngai endikire oho ngiandikwo wira wa mugunda kundu gwitagwo Mugoiri na ngitwarana na Ngai wega ndio ku wira-ini wa mugunda ri nikuo mwathani anjaririe na ndahonokire Faruthi ndi kamuru kanini ndiakinyitie miaka gibao ndari under 18 mahinda macio ndahonokaga 1990s kuma 94 niguo ndacemanirie na mwathani na muhonokero ra Ngai ahonokirie ri ni ndumiriri yarehirwo ni ndarehirwo ndumiriri ni munabii yoimite Huruma kundu gwitagwo kwa Maiko akindehere ndumiriri na giuka nginya gwitu akiuga anjitire na ritwa Faruthi tigane taru roho arathia huthitio ri na nabii gugathi kugite na mathina maingi ri Ngai ni aragia okire akinjita na ritwa na akiuga ndi ndungata nene muno ya Ngai
na Ngai witũ nĩ arenda honoke ngĩiguĩte ũhoro ũcio rĩngĩ tondũ aciari akwa marĩ a Catholic so nĩ ũhoro ita-understandaga kuga ndĩ ndungata nĩ kuga atĩa kuga ndĩ mũnabii nĩ kuga atĩa na mahinda marĩa mũnabii ũcio athire tondũ ona ndarĩire na ndanyuĩre arĩkia gũthiĩ ndambĩrĩirie kũrwara barũthi hau ngĩrwara ngĩtwarwo thibitarĩ ndambĩrĩirie kũgĩa na thĩna wa ngoro kũhũra ngoro ĩgatura mũno ngathi ngatwarwo thibitarĩ ngahũrwo mbica gũkaga kĩndũ nĩguo rĩrĩa ndetĩkirie Jesũ nĩ mwathani rĩ na ngiuga nĩ ndahonoka barũthi rĩ no kũhona ndahonire ndiacokire kũrwara rĩngĩ na ndarĩa ndahonokeire barũthi ndetĩkia Ngai tondũ nĩ ndoririe mwathani atĩrĩrĩ gwitũ kanitha iria ciarĩ kuo mũno nĩ cia Catholic kũrĩa Mũgoiri ngĩũria mwathani ingĩhonokera kũ kũrĩa mwathani Ngai andũmire ngahonoke barũthi rĩ ndathiĩ kuo ndahoirwo gwĩ Sunday ngĩrwo kwĩna ngwatanĩro fellowship Wednesday Wednesday ngĩthiĩ fellowship kũu ndambĩrĩirie ũtungata mũthenya ũcio so ndahonoka na nini thikũ ithatũ tu Ngai akĩhe kĩheo kĩa ũnabii barũthi kĩheo kĩarĩ kĩriga mũno kĩheo kĩarĩ kĩriga we tũgĩtwarana Ngai kuma hĩndĩ ĩyo mwaka-inĩ wa 1994 95 tũgĩtwarana na Ngai oro wega na ngĩambia gũtungata o matũra macio ma Mũgoiri na ngĩambia kũhunjia Mũgoiri nĩ hunjĩtie mũno barũthi na Mũrang'a handũ ya Roma rĩ nĩ ndathiũrũrũkire my brother ndio gũtiarĩ nduthi gũtiarĩ baithikiri gũtiarĩ kĩ nĩ gũthiĩ magũrũ nĩ gũtuĩkania werũ kũrĩa watũmwo nĩ Ngai ũgagĩthiĩ na ũgagĩthiĩ ũgakĩgoca Ngai karũgendo gakwa hĩkorwo kahana ũguo ngĩtungata mũno ta mĩaka 3 kũu gĩcagi hakuhĩ na kĩndũ 1998 hau ũguo rĩ nĩguo ndokire Nairobi ngĩambĩrĩria ũtungata kũndũ gwĩtagwo Dandora na hau nĩho ũhoro ũrĩa ũtũmĩte njũke haha barũthi wambĩrĩirie tondũ nĩ njemanĩtie na moritũ maingĩ mũno marĩa mambĩrĩirie kuma 1998 itekũmenya nĩ mambĩrĩria tondũ Ngai witũ nĩ ahete kĩheo kĩnene mũno gĩa ũtungata kĩa ũnabii maũndũ maingĩ mũno na gwĩtĩkĩrĩka na ngĩaria ũhoro ũcio barũthi rĩ ndenda kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ ndungata cia Ngai nĩ igeragĩrio moritũ-inĩ tondũ nĩ ũhoro ndarenga nĩ ngĩcemanĩtie na maũndũ maingĩ na ndungata cia Ngai barũthi nĩ igeragĩra na thaa ici tũraria kwĩna ndungata nyingĩ mũno ina pressure ona ingĩ ciena depression tondũ barũthi ndungata nyingĩ itihotaga gũka ta haha ciuge nĩ igagerera maũndũ very true na andũ matihotaga ku understand ndungata cia Ngai tondũ metĩkĩtie ndungata cia Ngai rĩ o mabatiĩ gũkorwo mena Ngai hakwa atĩ we ndangĩgerera maũndũ we mũciĩ wake ndũngĩthira we ndangĩcemania na kaũndũ no rĩu niĩ nĩ njugĩte atĩrĩ barũthi nĩ wega njarie nĩgetha ndeithie ona ndungata ĩngĩ handũ mũndũ ũkinyĩte handũ akarigwo ingĩka atĩa ta rĩu mathiko maingĩ tũthiĩte ma ndungata cia Ngai barũthi makoragwo me ma pressure ti ndungata nyingĩ tũthikĩte na njĩra njega atĩ mũndũ ũcio akua wega na gĩtĩo mũndũ ũcio akua gĩkuũ kĩa Ngai ũiguaga nĩ yũndũ ũgakoraga rĩngĩ nĩ pressure iramũnyitire araga andũ mangĩaranĩria nao tondũ menye ndungata cia Ngai ciĩ guoya nĩgetha nĩ ũndũ wa cirika acirika mekuga atĩa kanitha wathira ũkuga atĩa barũthi woneka ta haha ũkĩaria nĩ ũgereire magerio-inĩ rĩ acirika arĩa ũtungataga megũgũkua atĩa ũngĩthoma kiugo hau tũtanathiĩ mũno rĩ thĩinĩ wa Isaia 57 rĩ nĩ ngwenda ĩtwambĩrĩrie nĩgetha tũrathimwo nĩ Ngai Isaia 57 o hau kamũhari ka mbere Isaia 57 hau kamũhari ka mbere password yes atĩrĩrĩ andũ arĩa athingu makuaga oro ũguo na gũtirĩ mũndũ weciragia ũhoro ũcio ngoro-inĩ yake ũguo nĩguo kũrĩ barũthi andũ arĩa athingu makuaga ũguo tũkandĩka rest in peace nĩ wakua na ihenya mũno bishofu nĩ wakua na ihenya mũno mũnabii no gũtirĩ mũndũ ũngĩciria tondũ barũthi ti andũ aingĩ mokaga gũtũrora ithuĩ ta ndungata cia Ngai mahinda marĩa ithuĩ twagwa hatĩka-inĩ barũthi rĩ ti andũ aingĩ mahotaga gũka ithuĩ gũtũrora no menye ithuĩ barũthi kaũndũ kamwe ngũkwĩra ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa acirika kana andũ arĩa tũhoyagĩra makorwo na thĩna matũhũragĩra thimũ nginya thaa 9 pastor niombe nikumbuke no ithuĩ tũkĩraga ihenya kũmahoya no ithuĩ rĩrĩa tũngĩgwa hatĩka-inĩ rĩ uguo maandĩko matũra thĩinĩ wa Isaia 57 rĩ atĩ andũ arĩa athingu mathiaga na makuaga o ũguo gũtarĩ mũndũ ũngĩmarũmbũiya so rĩngĩ mũndũ ũcio ndangĩrakuire barũthi ko nĩ arokire haha erutũrũre kana kũgĩa na andũ mangĩũria bishop witũ kwĩ maũndũ marĩkũ aragerera rĩu nĩkĩo kĩo kĩa Ngai atwĩra ũguo rĩu hau 1998 barũthi rĩ hau nĩho ndokire ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Karura
Karura Forest ndio twathiaga kwihinga ngurunga ya Karura na nĩ twathiaga thikũ nyingĩ mũno barothi wakora nĩ twathiĩ 2 weeks andũ ahinda rĩu nĩ mekũririkana ngurunga ya Karura tondũ ndambĩrĩirie gũthiĩ ngurunga ya Karura 1987 nĩguo ndambĩrĩirie gũthiĩ ngurunga kwihinga barothi kũmathi ũthiũ wa Jehova na ũrĩa ũthũ nĩ gwakĩhingirwo Karura gũtithia ngurunga ĩyo nĩ yahingirwo no 1998 nĩguo ndathire ngurunga ya Karura nĩ ndoka nĩ ndoima gĩcagi barothi nĩ ndatiga rĩu kũhunjia matũra mau ma kũu Mũrang'a nĩ ndoka rĩu Nairobi ndoka itũra rĩa Dandora na ndambĩrĩria ũtungata wa Mwathani ndathiĩ Karura ngurunga twacemania na bishop ũmwe kũu ngurunga ĩyo na bishop ũcio akĩnyenda mũno tũtioyaine ndikũmũgeta rĩtwa tũtioyaine na bishop ũcio barothi no bishop ũcio nĩ anyendire mũno na akĩnjĩra kũrĩa hunjagia hĩndĩ ĩyo na thimũ itiokĩte wega barothi akĩnjĩra kũrĩa ahunjagia kũrĩa Huruma na akĩnjĩrĩra na ngĩthiĩ na kuma hau mũndũ ũretwo bishop barothi rĩ tũkĩnyitana na bishop ũcio mũno nĩ endire ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa na njĩra nene na nĩ tũgĩatĩrĩ barothi o matukũ macio ndarĩ o mũndũ mũnini nginya kĩmeciria tondũ nĩ ũkĩona matukũ macio nĩ tene koguo nginya niĩ mwene rĩ ndarĩ o mũndũ mũnini nginya kĩmeciria na ndiarĩ mũkũrũkĩra ũguo na bishop ũcio akĩhana nĩ twambia kũhunjia nake nĩ twambia gũthiĩ nake kũndũ na kũndũ na kĩenda kĩheo gĩakwa mũno tondũ tũngĩathire kũndũ barothi Ngai nĩ ekaga maũndũ manene mũno na Ngai nĩ egocithagia rĩu kwa ũkuhĩ rĩ nĩ twathire itũra rĩmwe rĩa Naikuru twathiĩ itũra rĩmwe rĩa Naikuru rĩ bishop ũcio Ngai nĩ ambĩrĩirie kũmũrathima na njĩra nene mũno barothi nambia kũrathimwo nĩ Ngai akĩambia kũnyitana nginya na andũ a mabũrũri ma nanja nĩ agũthiĩ nanja hĩndĩ ona gũtiathiagwo nanja mũno so maũndũ ma mũndũ ũcio magĩcenjia o rĩmwe ndiĩ kana nĩ kũgarũrũka agarũrũkire mbeca ciaingĩha tondũ niĩ ndamwĩta mũtungatĩri mwega ĩta mũndũ ũragoca Ngai na njĩra njega mũno barothi no nĩ akinyire handũ kĩndũ 2003 hau nĩho ndonire mũndũ ũcio nĩ ambia kũgarũrũka ona injiri nĩ ambia gũcenjia nĩ ambia kũgĩa na tũthabarĩ tũingĩ mbeca nĩ ciambia kũingĩra o hĩndĩ ĩyo nĩ twathire kũndũ gwĩtagwo Naikuru nake barothi tondũ nĩ twathiaga kũndũ kũingĩ mũno nake twathiĩ Naikuru nĩ ndambĩrĩirie kũigua thamiri yakwa ĩtaramũiyũkia na njĩra njega ndari ũhoro wa kĩndũ 203 hau ũguo 204 ndamũikia na njĩra njega no hĩndĩ ĩyo nĩguo twathire Naikuru nĩgetha Ngai ani confirm rĩ tũgĩthiĩ kĩnjĩra kwĩna kesha twĩnayo na nĩ tũgũkorwo na mahoya motukũ kana nĩ tũgũkorwo na magongona motukũ ngĩkĩmũra nĩ sawa sawa nĩ twagĩthire mũciĩ ũmwe warĩ mũciĩ mũnene mũno barothi na mũciĩ warĩ mũthaka no barothi ũndũ wa makirie kĩndũ thaa mũgwanja magongona marĩa mambirie kũrutwo kũu matiarĩ magongona ma Ngai marĩ magongona maritũ marĩa mamakirie rĩu nginya ona nĩ mwenyewe rĩ ngĩhana ta ndambia gwĩtigĩra tondũ nĩ ndonire kũndũ gũkũ rĩ kwĩna iũndũ we rĩu hĩndĩ ĩyo ũrĩ mũndũ mũnini rĩu niĩ ndĩ mũndũ mũnini tondũ ndĩraria ũhoro wa 204 rĩu 204 barothi rĩ ũngĩgĩire na matukũ maya rĩ ndiakĩrĩ oro mũndũ mũnini no 204 yo rĩ ndirĩ mũnini mũno tondũ 2000 nĩ ndahikanirie 2000 ndahikanirie ũguo reke tuge warĩ arĩ 20s ndarĩ 20s no ndahikania na ihenya bado nĩgetha hote gũtungata Ngai tondũ no na rĩu wĩ mwana kĩrĩ nĩ ũkorwo mũno gũtungata Ngai ũtarĩ na mũtumia rĩu 204 nĩ hikanĩtie hau na ndĩna twana ta twĩrĩ ũguo barothi ndirĩ mwanake mũthuri rĩu ndingĩmendea mwanake mũthuri rĩu 204 hau rĩ tondũ mwanake wakwa wa mbere rĩ ndangĩaga gũkorwo wa 2000 hau ũguo yes rĩu nĩ mũndũ mũgima nĩ tũgũka hau wĩna mũndũ ũrahikania na nĩ mahikanĩtie barothi witũ nĩ mahikanĩtie ona mũirĩtu nĩ watu one kũu nĩ mũirĩtu mũgima nĩ mũirĩtu mũgima angĩenda gũkorwo na gwake no akorwo nakuo nĩ tũgũgĩũka hau barothi rĩu 204 rĩ twathiĩ mũciĩ ũmwe kũu Naikuru magongona marĩa marutirwo kũu barothi rĩ niĩ nĩ ndararire na thĩna mũingĩ mũno tondũ ndingĩinũkire ũtukũ nĩ ndakinyira handũ ngĩona anga nĩ ngũra kũndũ gũkũ ona ndĩrona ici nĩ Ngai ng'eni iratungatwo kũndũ kũrĩkũ nĩ manyitanire na andũ angĩ na andũ nginya na mabũrũri ma nanja no magongona marĩa mararuta kũndũ gũkũ barothi rĩ ndirona tarĩ maũndũ ma Ngai kumbe rĩu bishop ũrĩa nĩ agarũrũkire na akĩgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩkĩo nginya maũndũ make matũgĩrire na ihenya ũguo barothi rũcinĩ nĩ twagianire na bishop ũcio mũno tondũ nĩ endire kũhana ta arenda kũnyingĩria magongona-inĩ macio no nani tondũ nĩ ndatuĩte itua rĩa gũtungata Ngai rĩ barothi nĩ ndaregire na tũinũkire tondũ rĩu ndarĩ na nĩwe wanguĩte so ndirĩ ũndũ ingĩekire no nginya ingĩamwete nĩgetha ũcoke Nairobi rĩu rũcinĩ tũkĩinũka rĩ nĩ anjĩrire maũndũ maingĩ mũno maũndũ marĩ maritũ na akĩnjĩra ndũnjũĩ no rĩu nĩ ũkũmenya
tondu ndona ni ugarurukite muno na ni ucenjetie muno na ni wambetie kuongararia nona mundu twamenyana kuma 1998 99 hau kuria ngurunga ya Karura 204 niguo ndoka kumenya ni mundu wa muthemba uriku akinjira we ndunjui na makinya maria ngukwera onawe ni gukimaka akorwo ndugwika ta uria ndirenda onawe ni ukumaka riu ri nie kuma hau mundu retwo barothi ri ni ndambirie kwihorithania na bishop ucio na njira nene ona njita thie kiungano giake ndirenda kuga kiariha to ndenda tutingenda kwari horo wa mundu muno undu andu mangimu understand mangimumenya ona mbere anjita thie kiungano kana tuthie handu ri nie ngarega akiambia tukiambia kugia na utiganu na bishop ucio riu thina uria wari ho ri andu ni mambiriirie kumenya barothi mundu ndarathi na mithiire miega na akihana ta gicamba gasikando gakiumira riu hau ni igire atiriri barothi ni nie nyumite no horo ucio tondu menye ni ndare muira haria makiruta magongona matari mega ni anjitire barothi gwake office akinjira bare no yothe ndirahurwo ri niwe utumite hurwo bare no na ruto no utumite hurwo bare no ri onawe nduri na munyaka gutiru ndo hakuka gacira atia kana atia no nduri othe uria mbagiriria ndo gakinyarira barothi riu koguo ngiona tari oro itheru na ngiona ta oro ucio wagithira uguo ni twagithire tukikiurano na bishop ucio na ngiambiriria kanitha nie mwene kuria kurugitagwo Kayore kindu tu fayo uguo nigo ndambiriria kanitha Kayore na Kayore ndana kanitha munene muno barothi ngitindika wega muno no hau ri githi magongona ni marutirwo barothi no na ni ndiramenya bara ikinyambiriria hau bara ndito bara itangimenya ni cia muthemba uriku kanitha ugathie iguru muno ukona kanitha ni wathie wega ningi ni wathie thi ni wathie wega ni wathie thi uhageria kuhoka gwa ndore na hinya wa mahoya thina uria wangorire muno ri ni thina wa Giikaro hau no tugukaga no iguo igongona ni ria rutwo kona na ni ndinamenya na ni kwagia na mathina maingi muno nginya kundu gwakinyire barothi tukigiana muno na Mutumia na hau niho andu aingi ndirera andu atiriri hindi ria ndungata ya Ngai ya gwatikaine barothi ri ni wega andu makatuhoyagira tondu raithu ni tunyotaga Samson ni anyotire mundu retwo barothi na ni anyotire kuria weru-ini nginya kundu akinyire handu akigua ni teguthira hinya Ngai akimukunura githima na ihenya muno agigitaini hakore mundu retwo Elijah ri ndakinyire muico haria mwithia-ini akira Ngai njoya no ni ndigarite Ngai akimuiguira tha barothi bara ikiingiha muno nginya kundu ndokire muci wakwa githira 2000 muci wakwa ukire guthira 2012 riu thutha bara nyingi muci wakwa ugiukana ugithira barothi gitu na tukiremwo riu bara iria ni cingihire muno nginya kundu twaremwo ni kunyitana na Mutumia na njira njega riu ona ndageria kuhoya ngona anga gutiru rukoroka barothi witu riu ri atumia ndwe ni angoro huthu barothi na riu sometimes no gukorwo Mutumia no age ku understand kwi bara uragerera age ku understand kwi bara uragerera na ringi barothi ni tugaga atiriri no twa gutwira mundu tondu ndokire ku realize ni ndaigua ringi Mutumia ringi taingi mukua kaundu gatari kega no riria ndacokire guka ku realize ciari bara ngiaga gutiga gukua oro ucio muno koguo 2012 niguo mucii wakwa ukio githira barothi na kanitha ngihinga kanitha ni kuhinga kuria Kayore ciathirana na hamwe riu kanitha ni wathira na mucii ni wathira tondu riu riria ndonire mucii ni wathira barothi ri ni ndaremirwo ni gukiririria muno na ni ndarigirwo ndihunjagia atia na riu nake Mutumia ni ndona atiriri marakara maria na muno uria tugianite ri ndiga kumune ciana riu ni ndonire wega ni njoe ciana ciakwa barothi na ndikuga ni uru wake tondu nie ndiendete kuria uhoro wa mundu barothi nie ndoire ciana gicoka gicagi riu ndoire ciana ciakwa riu icio ndirakora ni andu agima gicoka kuria riu mwena wa Murang'a kuria gicagi kundu kuu ndaikara miaka 5 ndaikarire miaka 5 gicagi riu kanitha ni wathira ndathie riu bara ni ciingiha muno ndona riu ona ni ta ndwarire mansas reke ngwire barothi ndungata nyingi ni ire ansas ndungata nyingi ona igire na cukari ndungata ithai turaria uhoro munabii na cukari no karigwo munabii na no hoyagira andu ri angiya cukari atia tareke njire andu mundu undu umwe barothi Elisha ni aringaga ciama nene muno no ngithoma thiini wa thamaki wa keri 13 ri eroiga nake akirwara ndwarire ya muragire Elisha we mwene ona ciama iria aringaga ri akirwara ndwarire ya muragire koguo tikuga ate munabii ndangirwara na akue barothi oro cio no wonekaga riu hau no ndacokire gicagi 2012 na bara igikorwo cie nyingi muno ngithina ciana kuu barothi ngiuga riu tondu mucii ni wathira na kanitha ni wathira ri nie ndigutetwana
riu kindu kiria gwika ri ndingihota kuhunjia na gutuika munabii barothi itari na ciana ciakwa na ni ndiguaga thoni muno na ngaigua thina kiundu kiritu muno ndugamite mbere andu ngihunjia ciana ciakwa ngigua ciina gukayore anga ciina gukunda ndora undu ria ndonire barothi ndonire atiri reke njoe ciana ciakwa ni thie kicagi ngaikara ku miaka 5 ndina ciana kwa Ngai ciana ni ciakigimarire barothi na Ngai akindeithia ngihota kumarera na makigimara no hari undu wacokire kuhanika barothi nigetha riu hoe menye kira kirari akingi njikarite oguo ni ndakorirwo ndina mutino wa barabara ndina ku gicagi ngihurana na ngari kundu kwitagwo Kamahwa kuria Sabasaba Nissan yahurire mundu retwo barothi na ngari ona ndiari yakwa ni uri unginengere ngari yaku unjire wethi handu uguthuke handu ngihura na ngari barothi igithira ndaringirwo ro kuguru wona ndoima oguo ri ndaikarire thi ngiona ngari uri yathira barothi hindi yo ndigicagi niguo ndonire handu ha hena undu urathie na mbere barothi witu na ngiambia guthaitha Ngai muno na ngirira Ngai muno makiria niguo ndaiguire mwathani Ngai andeithia atiriri thutha wa mutino ucio ngie na mahoya ma guthie kirima barothi ngithie kirima ni ndirikana ndathire kirima gia thikũ 10 ngithie ngithaitha na ngirira Ngai muno niguo Jehova Ngai andeithirie uria gwathire nake bishop uria ri thutha wa guthaitha Ngai na kurira Ngai muno ri ndirari ohoro tondu kuri andu hi mangikorwo makigerera maundu maritu no matiramenya atiri maundu moimire ku niki giatumire hiyo na muci wakwa othire ona ndendungata niki giatuma ngerere mathina maya ona kuhana uguo niguo Ngai witu arehire kiundu hindi ru ndigicagi Ngai akirehe kiundu niguo ni ndagia na accident haria na ru Ngai ahonokia ndinakua niguo Ngai arehire kiundu barothi ngithie kirima iguru ngithaitha Ngai 10 days ngithaitha Ngai bishop ucio niguo arwarire akirwara muno. Wait a minute. Wathie kuhoya niki? Ndathi kuhoya barothi tondu riri ni ndona maundu maya ti maundu ma kawaida ni thinikire muno tondu na gicagi ndathie ri ndathi ni stress umenya ndinathie kuruta wira gicagi ndirundu ndathi gwika ni maundu makwa mathuka toria anjirite ndui ni anjirite Bishop ni akwete mundu waku ni anjirite guturundu wako kaharoga mabarothi ni ngugerera morito-ini muno na kuma hau ndakura kuma 2024 niguo ndirakwira twahingica no guo 2025 maundu makwa hau barothi guturundu warugamire ringi ndagereire morito na ndagerera morito barothi witu nginya ndakinya handu ndoria Ngai kaguthiaga atia riu hau no ndathire kirima iguru ngithaitha Ngai thikũ 10 hau niho bishop ucio arwarire akirwara muno tondu Ngai ni anjirire atiriri ni akundariria kiria kirari kingi bishop ucio akirwara muno arwara muno after we kuhoya after kuhoya na guthaitha Ngai kai wera Ngai atia barothi mundu ni akinyaga handu ukona atiriri wina utungata yes na ni unyarire kire muno barothi ona tigane kurenga ndararenga maundu ri ni ndagereire handu hindi yo ni ndirikanaga nginya ndi kayore ngihunjia kanitha wathira ngahemwo ni kuhunjia ngathi nginya kuhunjagia bathine riu thinikire barothi ngagaga gia kuria tiga uthaka ndina ciana na ndi kuru gwitagwo ni ku ndiraikara no ku Eastland kanitha ni wathira barothi gunduri no ndungi ungika ngoya Bible ngathie bathine ngathi ngahunjia ku at least nigetha onekana mutoro ni uguthie na mbere gukarito ho gathi kuhunjia mathoko-ini ugakoraga maundu mari we uragerera na wathi handu marakura na niguo uhana ukorwo wina kanitha munene na wi mwite fiu na ni urathi kundu cia maikaringika Ngai no arakuhuthira barothi witu haha wahoya bishop arwara riu bishop arwara pio na andu manira Ngai mahoya ma bara ni ndahoete mahoya Ngai ona nie barothi tondu no ni mucie ni uthirire barothi witu na mucie wakwa guthira ndigukuhithari andu ni mahurire muno na kaundu kau ona niko gatumite ona nyende twaranirie uguo aranjetha tono njuraia wathire ku tondu andu ni makuhuraga muno barothi ndahurirwo ngicambio na riria ndungata ya Ngai yaingira thina-ini ri gutiri andu ingi mama nikio ndatwathoma mandiko macio Isaia 57 ati gutiri mundu hotaga guturia niki gwathire barothi bishop agiura gutiri mundu mukinyagira ona andu muigaga ni guteo ateo ni Ngai ndimenyaga ni ateo guthiaga ni guteo twateo ni Ngai taru barothi ungihitia waniko we ndungata waniko guku reke ngwire iundu irio ciamaragia nacio thia nginya rungu rwori no gathina ukoria Ngai atiriri kwagite kabega kamwe ndana kamwathani njagite mundu umwe ndana hoera Ngai wake gongona riu kiri andu mamenagiririe ni hali ya gutigana kana ni tondu mwatiganire kana ni mwatiganire ni andu mwatiganire ni undu wake riu ri hali ya gutigana mundu retwo barothi ri andu matikwandastandaga na andu matietikitie pastor kana bishop no mucio wake no uthire
kaundu kou andu matietikitie ni gakorwo ge karitu muno baruthi ona riu gutwe nawe ha Giikaro giki tondu ni njui andu ni makuyukitie ta ndungata mangiguo muci waku ni uthirite ri mangiamba kuona wewe muru muno na mangiambia kuona wewe mwaganu koguo andu mati understandaga mundu wa Ngai monaga niwe muru riu hau niho ndathire mahoya ni ndahoire mahoya ma ruo baruthi ndigũkũhitha ndahoire mahoya mena ruo piu tondu na ndathi gicagi bado ni ndanyaririkire ndigũkũhitha ni tuge ndahoya niguo bishop ucio arwara niguo ni andu maneire no mwathani ni andeithĩtie atiriri ati ni ekundutana ni ekunyonia maundu maria marathie na mbere andu manena niguo anjirire nie ni ndwaretwo ndwarite muno driver mwiri driver maguru na gutire murimu uroneka na riu o ndathie ona ndakoma ndirareherwo we kionekire baruthi Ngai ni ukana ni egocithagia ngimurora akereherwo nie kioneki-ini niki akinjira ni ukuririkana kundu twari na ikuru ni twekire maundu na mwaka wa 25 mwaka wa 2004 ri niguo ndaririe ciugo baruthi ni uria gwathire mundu ucio ni anjirire na kanua gake igongona riria arutire na reke ngwire baruthi andu ni arutia magongona moru wona andu aitu makinyaririkira nginya bururi wa nanja na kuria kungi baruthi ukarigwo mundu athire America ungiekire undu na gutiri undu wake ukinyanagira maundu mekuo baruthi no ngira andu kwi magongona ari andu ingi ni monaga tari itheru nie ndi muira nderirwo na kanua ni bishop ucio marutire mburi cigana mburi igiri mburi imwe igithikwo na igithikanirwo na mbica yakwa kuri andu arutia magongona reke ngwire baruthi iwe ngi kihinywo mumero nginya egekua na gutiri igongona riritu tari baruthi ria kuhinya kindu mumero uguo nginya gikue icoke cinwo ithire yothe na ukirwo muturire wake uguo wathira niguo wathira na riu bara ino yoima atiriri baruthi tondu niona tari nie ndaruta thiri ciake na uma na kihoto niona ndire mundu ndari ona ndeto icio ndire ndaciaria nona ndeto icio ndaria ha baruthi ndire ndaciaria hakana handurite hoete Ngai na ngera Ngai anjiguire tha no ruthina woimire atiriri tondu andu ni mamenya mundu ni muruti wa magongona ma andu mari kugu mundu uyu no nginya riu angiahurire kugu ari muruti wa magongona ma andu ari muruti wa magongona ma andu no ni kugaruruka agarurukire to twamenya na akuma 1988 ri nginya 204 hau uguo mundu ucio ari mundu wa Ngai no ndakwira maundu make macenjirio no nakigaruka kugu ndakinya ni anjirire nie ndigwite ngora yakwa kana roho wakwa kinjira ngwire ni cori na here na tohe mwe nawe ngimwira riu ona kuhoto ti kuhoya angikorwo niguo wekire ri nie ni ngurekeire na Ngai aguteithie na kuririkane uguo niguo gwaikarire baruthi ngikorwo ngigerera maundu maritu muno makiria ni tondu wa igongona rina ria rutitwo no riu nie na nie ri andu matirani understand tondu ndakwira andu mati understandaga mundu riria aragerera morito-ini na kuma hau niguo ndakibangire igongona baruthi tondu nie ndiendire uhoro wa mundu ucio ringi bata wakwa uma kumenya kiria kirandia na kiria kirathie na mbere hau niho ndabangire igongona na ngita athinjiri Ngai tugithie nginya mucie gwitu kuria mwena wa Murang'a ngimera riu gutiri undu ungi tugwika tukwamba guthaitha Ngai na nie munyamuranie na roho muna tondu ngoretwo ndina maundu maritu muno ndiragerera na kuma hau baruthi witu niguo twarutire igongona na ndungata cia Jehova igongona riria rikihana ta riandekia no ni gwakorirwo kwina mathina maingi muno na mauritu maingi muno tondu ni ukuririkana nginya ni gwakinyira handu nie mwenyewe ngihana ta mundu uguthie nginya ICU sure endo kuririkana na andu maikuona mibaibo-ini na oxygen-ini na andu magitukanirwo muno na makiaria muno ni gukua ndakua na ni tondu fakti we ndwari ucoke ndiari njoke no video turia ndonete ri twari tu kwari kuritu baruthi witu no DICU hari undu mwathani andeithirie na nigukenera Ngai baruthi witu umuthi na ningwira eroreri aya na ndirari uhoro ucio nigetha riri ndeithie ngoro ya mundu ukinyite handu akagwa ndingihota kwiturura pastor ukinyite handu akoiga atiriri ndikuhota guka ni baruthi ndingimaka tondu ndio mundu na koherethwo raiga atiriri mathina mara makora mundu muthingu ri no makora mundu mwaganu kugutiri ati muturire wa pastor guture muturire wa bishop muturire uria turatura baruthi ni wa andu othe ndiku ICU ni ngwenda kwira andu atiriri mundu ona korwo no akunine mwiri uyu ri na ku kiroho-ini baruthi witu ri ndungithira ni ndahoyaga muno DICU na ku roho-ini na ni ndahoyaga na roho ona DICU ngomete uguo roho wakwa ndwathiraga mwiri uyu baruthi no uhinyiririke muno uremwo ni kuhoya no kira handu ukome uguo ura ona mundu afaintite taru ndona ringi mundu afaintite ukona ndareigua ona ni nyu muramuruta nguo mukimuhurutagira no ngikorwo mundu ucio ni muthingu baruthi na ngikorwo mundu ucio ni endete Ngai roho wake
na kuu uraria na waragia baruthi ndainagirwo nginya nyimbo roho wakwa na kuu na he rwimbo ndainĩirwo rwĩngĩirwo ngĩigua ndĩna kuu ndĩ ICU ngomete ũguo he nyimbo igĩrĩ ndainĩirwo rwimbo rũimwe rwĩragwo atĩ mũrango wa gĩkuũ ũtarĩ mũhingũre ndũngĩkua na ndokĩrire na rwimbo rũngĩũkĩra rũu rũngĩ rwarĩ rwa Mother and Son rwĩtagwo ihoya original atĩ nĩ tũhoirwo ihoya original baruthi no gũkinya handũ rĩmwe nĩ kwĩhoera ũguo rĩmwe nĩ kwĩhoera no nĩ harĩ ihoya rĩhoetwo ndikana rĩngĩtwo rĩa emergency kana ihoya space rĩigĩtwo nĩ ũndũ wa we ũngĩremwo nĩ kwĩhoera ihoya rĩu nĩrĩo rĩandeithirie nĩ tondũ ngwenda kuga atĩ baruthi ona gatagatĩ ka mbara icio ciothe ndagerera kuma 1998 ndoka ũguo rĩ baruthi witũ ndirĩ ndatigana na Jehova muthenya ono ũmwe baruthi mbara ciananenehera ngaigua rĩu ona kaba nganyue no ndakinya ngarigwo ndanyuĩte ĩrĩkũ nĩ ĩrĩkũ ingĩtia yes niĩ kuma tene wakwa ndirĩ ndakorwo ndĩ raini-inĩ ĩyo naigua ndahonokete ndĩ kijana no mbara igoka ũkaigua hi anga rĩu nĩ ũgũcoka na thutha no ũkaririkana atĩ Ngai witũ nĩ akwendete so gatagatĩ ka maũndũ macio mothe baruthi witũ rĩ ũma na kĩhoto ndirĩ ndatirika Ngai kũnjaga andũ mananjaga makanjũria Apostle Kahonoki wathire kũ tarũ ona andũ makoretwo makĩnjũria wathire kũ tũraga kũ tũtikwĩrega handũ ona ha kana ha no mana kĩhoto nĩ atĩrĩ baruthi gatagatĩ ka maũndũ macio mothe baruthi ndũraga nyitĩte Jesũ mwathani ũyũ na ndirĩ ndenda ona mũthenya ũmwe kuonia andũ atĩ ndĩ na maũndũ ndĩragerera ona ndingĩũka baruthi njage kwambararia Ngai tondũ nĩ ndamenyire atĩrĩ ĩno nĩ mbara ndĩragerera na nĩ gũkethire kuma hau baruthi Ngai witũ nĩ andeithirie ndoima ICU na ngĩigua roho wa Ngai andeithia nĩ njũkĩre rĩu nĩgetha ngatungate Jehova Ngai na hĩndĩ warĩ ICU thĩna warĩ kĩ ndĩ ICU ndanyitĩtwo nĩ tarĩ COVID na ndarĩ thĩna wa mahũri ona thita kwa emenyekire wega tondũ thĩna wakwa warĩ mahũri mũndũ retwo baruthi rĩu thĩna warĩ mahũri tondũ rĩu ona mahũri makwa rĩ marĩ ndatahĩka nginya nĩ ventilator-inĩ ndatahĩka nginya thakame baruthi na mahũri makwa me mathiru biũ so ndiahuhagia ndana mathĩna maingĩ mũno so mathĩna makwa marĩ lances ciarĩ thiru biũ nĩcio ciarĩ na thĩna no Ngai nĩ mwĩhokeku na mũthingu kuma hau baruthi rĩ nĩ kwagĩrĩire na tũmaũndũ tũtũ no nyende kwaria nĩ tondũ wa maũndũ macio ndagereire kuma hau mũtumia ũrĩa wakwa rĩ nĩ tondũ nake noigua nĩ tworanwo na ciana nĩ ndoa nĩ ndarera na ngĩaria ũhoro ũcio baruthi rĩ ndiendaga kũmũtuĩra tondũ nĩ ũru mũno ũngĩrĩkia ku understand nĩ mbara ĩrarĩ ho rĩ mbara ĩrarĩ ho ya magongona maũndũ maritũ mũno rĩ nĩ aremirwo nĩ kũũmĩrĩria thutha wa gũtigana kĩndũ mĩaka ta 13 niĩ ndarera ciana na baruthi Ngai nĩ mwega twana tu Ngai nĩ atũmĩte tumagare na Ngai agatũma tũrathimwo nĩ Ngai twana tũu kĩndũ ta mĩaka 13 ũguo rĩ thutha wa gũtigana rĩ nake akĩigua no arakarĩte anga no mũrakaru ũrĩa rĩu mwatiganire ũrĩa twatiganire no ciana nĩwe wĩ nacio ciana nĩ ndirĩ nacio hĩndĩ ĩyo nĩ okaga gũciona niĩ ndiamũgiragia tondũ ndarĩkire kũmenya nĩ baruthi ndingĩamũgiririe o tondũ ciana icio nĩ ciake ona ũmũthĩ ndingĩgiria mamaciriane tondũ ũcio ũkoragwo ũrĩ ũrimũ baruthi hĩndĩ ĩrĩa mwatigana na mũtumia wambia kuga ciana ti cia mũndũ ũmwe ciana nĩ cia nyunyuĩ rĩ no ũkuire ũkorwo na ũngĩkua no mabatiĩ gũthiĩ mbĩrĩra-inĩ mahande ihũa moige ũyũ nĩwe warĩ baba kana ũyũ nĩ warĩ mami rĩu kuma hau nake nĩ arakarire ngwĩciria akĩremwo nĩ gwĩtiria nĩguo okire gũkũ mĩtandao-inĩ akiaria maũndũ maritũ mũno na nĩ ndonire na ngĩimbĩrĩra gũkũhũrĩra no ngiuga no tũrĩonana ũkiuga no tũrĩonana ndambire kũhurũka ũguo baruthi tondũ rĩu marĩ kwĩ maũndũ mũndũ onaga ciana cia Ngai ona mũndũ agatukanĩrwo anyway kuma 1998 mũndũ wa baba nĩ ngoretwo ndĩ mũndũ ũragerera moritũ maingĩ mũno kaba ngwĩrema na nĩ kaba kwaria tondũ rĩrĩ ingĩaga kwaria rĩngĩ no igue nĩ ndahurũka o ũguo kana nĩ ndeka kĩũndũ ũriga atĩrĩrĩ kaĩ mũndũ wathire atĩa tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru baruthi ma ta kũgerera mbara andũ makaga gũkũ understand nĩ ndagerera mbara nditũ baruthi nĩ ndagerera ruo ũtungata-inĩ ũwaigua nĩ ndahonokire ndĩ mwanake mĩaka ĩrathi 30 ũtungata-inĩ baruthi witũ manenyarirĩkĩte nĩ ngereire maũndũ maritũ mũno ngahera nginya mehia ma maithe ngaruta igongona ngathaitha Ngai ngera Ngai tunjiguĩra tha rĩu nĩguo okire gũkũ mĩtandao-inĩ ĩmwe na agĩkĩaria ndeto iria kĩaririe na akĩaria na machungu niĩ njugaga aririe na machungu ona ndimũtuagĩra tondũ rĩu rĩ kwĩ machungu wathagĩrĩrio na ndacoka ndaririkana harĩa igongona rĩa bishopu
ria njirite ni ngutura nyonaga ruo ri ni mundu wa Ngai ngihorera ona ndiamucokeirie ona ndiamuhurire thimu ndimuria atiriri niki giatuma wiki uguo ni ndaiguire ngoro yakwa kuhorera tondu he kiundu ngiona baruthi wa Mbiokire no amenyo na arutwo nji ni merirwo ni Jesu makome ini Jesu ni akinyire handu akira arutwo atiriri kuringana na uria gwaikara ri komai tondu akiruire othe ni macungire na akimera ni njui ngoro ni endete no mwiri nduri hinya komai baruthi ni gukinya handu ukona bishop ni orire ndonaga bishop fulani ndonaga muini muna andu magatura moragia atiriri muini muna ri athire ku amakaigua anyuana gukwa ngagaci anyuana gukawa ngware no ndu ucio matire mabuata mundu ucio mamenye atiri niki gwathire maundu macio arithietu ni arithie maundu maingi muno ri kuringana nawe ri ungiuga atia kuringana na nie ri nie ndi mbere ya Ngai na mbere ya raika ri maundu macio mothe aririe to ni aririe maundu maritu muno ri maundu macio aririe na marakara na aragia andurie kana ahore so ti undu nie njui ni ndaigua maundu mangeni ni uraigua maundu mageni no aria ngigua mundu uyu araria na marakara kana hakorwo he roho wa musukumite kana mundu wa musukumite thio nine mundu uyu na reke ngure baruthi hena roho wa gugucukuma uthire mamwana witu umuthi kungikorwo gwikirho riera-ini ma kiraria usukumwo my brother ukumagiro ni skado ingi ha ukarigwa atiriri skado ici irathia atia otuguro na ndungata cia Ngai tha ici kuranjibuka kiundu ucio goka na maundu baruthi maundu mau mangithuthurio andu nio moyaga mahiga magaikia no matihuragira mundu ucio thimu koguo ni twagereirwo gukuigua mwena wa ni mwagereirwo ni kunjigua ona ni muhurire thimu munjire atiriri mundu wa Ngai uhoro uyu urathia ati baruthi nie ndarumirwo ngirumwo ngirigwa atiriri riu nie mwathani Ngai wakwa ri ni kuhunjia hunjagia ndikaga atia ndui baruthi ona ni kiondu maguaga kwaria ma baruthi ndui ni kiondu manyua macohi twarie riu area ya mabiu tondu riu ri riria wagwa hatikaine yo ri ni andu igana mangikuhurira thimu uguo makwite makuria mundu wa baba ni tui wana tutungata ni tui fiu wana hunjia wa ona ni wana hoera ngona kiama kia Jehova baruthi andu marumire aratako makeni broka ni kuigua story cia kwa njuru riu ri ngikorwo nie ndi hatikaine baruthi ta miaka iri njikarite uguo baruthi ndina ruo rwa ngoro ruo gutari mundu ingiuria ruo ruria ngwiciona koraga mami moyo agano ingi agithire ukira ona ndi muthuri uguo ndi muthuri baruthi kuri kiundu ngiona uthio ukaria na mamu wanyu kana baba wanyu ndigukuitha no gwiciria nigetha twitu ria kwaria ndeto icio ri niki after that long tondu miaka hari mingi muno ni kindu kuma miaka 13 tworanwo uguo ri ngwiciria no guterefo hi ni roho muru tondu wa mbere ona korwo ni athire ri ndiamurekereirie murigo wa ciana na ndi muhoyagirwo no muthi baruthi witu na ngeri uhoro ucio ndikorwo na uru nake ona ndingienda gukorwo ati oige atiriri ndungata ndiendete ithuĩ ta arume ri tutiendete maundu macio ithuĩ ta ndungata cia Ngai baruthi ona uguo wina muciiri he maundu ungigeria gukugitira muno tondu muthuri ni gucokaniriria na ni guthuthuria maundu so ithuĩ ni tukuaga atumia na mere ya ngoro huru ithuĩ tiatakaga atumia baruthi witu ni nya muno one mundu rume ukahakwaria cia mutumia akinjika ithuĩ ni tugeragia kumenya ni angoro huthu koguo ni ndarikirie ku notice atiriri no korwo no bare ria indiaga ni hakwa ndahoya baruthi ri tondu nani no hoyaga ri ni ona ndiamukuire uru ndamenyire roho rio thikaga githima giakwa baruthi witu roho rio thikaga githima na ni no njira andu ona ni wega kuhoyagirwo ona ni wega kuririkanwo tondu igua bare ria nduite kuma 1998 baruthi witu ndoka nduite nayo guo wambia kanitha gukagia na kiundu na nima ni urageria kwimenyerera tondu kuri andu mangiuga we ni kwagana we ni gwika atia aca wapendwa ndui kuri andu mambaia riria wakorwo bara-ini icio baruthi ri andu mambaia kurehania maundu what was the serious accusations riu ri ni hakwa ndoni tondu nigetha mundu atuike ati ni kumira na thieri ri tondu andu manahitani a lot of people andu ingi ni matiganire twarie ma ni horo wa ma na matiganite nginya miaka mingi makiria ma twendi no giki gigutha ngoro yake gikuoneka kijaria after 13 years baruthi no ndimo understand tondu ringi na ringi riria wakinya handu miaka iyo nani ndakinya ri miaka iyo ndakinya baruthi witu ri no to menini miaka iyo ta 13 ti menini na ndikirio munini ni ndeciririe ngiena mucii
riu ona riu gutho wa guikara hinde uri othe ri ona ni gitone ndahotwo ona ni no maundu ri so waikari hinde ri gathe nigetha ugera mucio ndaikarire miaka 7 ukigera mucio ki ingigera you took time to heal also ya ndaikarire miaka 7 baruthi ngiona riu ri haha ni harikirituhire muno na bara cikoraga andu undu umwe baruthi witu na ona ithuĩ tithũĩ tũngĩenda baruthi gũtirĩ mũndũ ũngĩenda akorwo gwĩ kĩndũ gĩturaga mũndũ ma nĩ mũciĩ gũthira baruthi kĩronda kĩu gĩruo reke ngwĩre ndaikarire mĩaka ta 7 ĩndĩ akora ndabocirwo gũcoka gĩcagi ndaikarire gĩcagi na kũu ngiuma Nairobi rĩu ngĩigua ruo rũingĩ mũno ngĩigua ngoro yakwa ĩtarĩ na thayũ no gatagatĩ ka mĩaka 7 rĩ hau niho niĩ ndakĩonire rĩu tondũ anga mutumia wakwa ngoro yake no ĩkĩũmire rĩ na rĩu nĩ akĩgĩire na maũndũ make rĩ na ciana haha no ndĩrakĩrera nĩ igimarire rĩ baruthi ĩtuega ona ningĩgĩa na gĩikaro ona ningĩgĩa mũndũ rĩkĩheaga thayũ tondũ ndĩkĩrĩ ndungata ya Ngai ngwĩciria kaũndũ kau nĩko hihi kamũhutirie na ngoro yake akĩigua ta ndeka ũru ngwĩciria nĩ honire atĩrĩrĩ we ndũkũbatiĩ gwĩka ũũ kĩona ndũbatiĩ kũhikania ngwĩciria nĩguo onire atĩrĩrĩ hihi no korwo tũngĩaikarire no korwo ndũkũ mũndũ kiugaga atĩrĩrĩ ona twagĩikara na mĩaka 20 rĩ no tũgacoka na kĩũria mũtiageririe kũricu ugaria ngororaga nĩ hatwatwarageirwo nĩtwageretie mũno baruthi gũikara mĩaka ĩyo rĩ ndingiuga tũtiageretie ũira ũrĩa wĩ wa Ngai ona aciari ake tondũ nĩmerega kũhurũka rĩ ũira wa mona andũ twĩ ndũgũ mũno andũ ao nona andũ ao nginya ũmũthĩ ũyũ twĩ ndũgũ nene mũno na baruthi mũcio ũcio nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte ũira ũrĩa wĩ wa Ngai nĩ ũcio ndĩraria nĩ twageretie gũikara thĩ nginya na aciari na gũkĩrema we akiuga ndarĩ rĩndĩ gũcoka Giikaro rĩu ngĩekire atĩa baruthi witũ rĩu no nginya nawe wĩcirie atĩrĩrĩ ũgwĩka atĩa tondũ ũrĩ o mũndũ mũnini baruthi ndwĩtindaga ũkĩrĩa mĩkawa ndũriumaga kũhunjia ũgakorwo nĩ ũrathumbũka ũno rĩu ona no wende handũ ũrĩhũragĩrwo gakuo gaku ũgagĩkoraga kĩrĩ gatheru kana tigo gwĩthia kana wakĩona na cingo matha rĩ ũgatinda ũkĩrwo nona nĩ ateire mũka atũra na macingo matha rĩu bara nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno baruthi na reke njĩre ona macingo arĩa mekuo ma atumia ona cingo batha ciĩ kwĩgeragĩra ona windu cia batha ciĩ kuo nĩ kwĩ itaririkanagwo nĩ kũririkanagwo atumia ndigwa my brother ona ũkĩaria ũkoragia ũhoro wa atumia ndigwa nĩ mũkũinũka na mũtu no ndũrĩ handũ ũrĩ waigua mũthuri wa ndigwa akĩrwo atĩ nĩ ekũinũka na mũtu baruthi na athuri a ndigwa mekuo nĩ matũraga makirĩte ũguo ki no iguaga atumia ndigwa ona kanitha-inĩ iria twĩ nacio irasupport atumia ndigwa na ti ũru nĩ wega mũno no athuri a ndigwa rĩ gũtirĩ handũ njiguaga rĩngĩ makĩrwo ona athuri a ndigwa magĩũke tũmonie wendo matiririkanaga ona single father my brother mekuo marathĩnĩka na matiaragia tondũ rũme nĩ gũkira makiraga my brother arũme matihotaga kwaria ũguo ithuĩ tũraria haha mũndũ akiragwo na thĩna wake so ngwenda kuga atĩ nĩ baruthi witũ harĩ ona ruo tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mũciĩ wake ũthire baruthi no nĩ tondũ wa bara nĩ igĩũkire rĩ ũngĩka atĩa baruthi witũ koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ nĩ atĩrĩrĩ rekei tũkiranagĩrĩrie baruthi witũ rekei tũheanagĩre niĩ ndoka ta ndungata ya Ngai Apostle Kahonoki tondũ kũrĩ andũ matani understandire onake baruthi andũ arĩa mani understandire nĩ anini mũno na wĩciragia magĩrĩirwo ku understand kũringana na rũgano rwake ndingĩrũcokera rũgano rwake rũtiarĩ rwega my brother rwarĩ rũru piũ nĩ rũgano ũngĩnyona nawe ũre by the way ona amwe marĩ aratakwo haha nĩ mani burokire na angĩ makĩona ta ndĩ mũnabii mũru na kaũndũ kau nĩ kandurire mũno baruthi na no njĩre andũ haha baruthi nĩkĩo njiguaga ndĩ na wendo na nĩ wega ũguo Ngai kũhũthĩrire kũnyenda njiguaga ndĩ na wendo tu wa gũka o haha tondũ baruthi nĩwe handũ haha twanatungata nawe nĩ ũhoro wa ma na nĩ wega baruthi na nĩ ngũcokia ngatho na nĩ ngũriganĩirwo tondũ rĩrĩa ndoimire thibitarĩ baruthi warĩ ũmwe wa kũhũrĩra thimũ ũkĩnjĩra ũka Giikaro gĩkĩ tũtungatage tondũ ndarĩ na thirĩ wa mirioni 4 na magana 4.2 million nicio ndarĩ nacio thibitarĩ o igũrũ rĩa mbara ici baruthi witũ na rĩrĩa ndoimire thibitarĩ baruthi nĩ ngũririkana ma nĩ wanjĩtire na ndirĩ ndariganĩrwo no korwo nĩ wonaga Apostle Kahonoki nĩ akirire my brother nĩ mbara ngacokia mũtũguo gakira andũ makoria wathire ku nĩgo wathire ku twekũrĩa wacokire ũkĩagora rĩmwe baruthi witũ nĩ kũremwo nĩ gwĩtiria tondũ rĩrĩ nĩ ngũconoka baruthi he maũndũ ngĩrwo niĩ no hoya o toguo twanatungata Giikaro gĩkĩ baruthi wĩtĩkĩre njarie na andũ aya tondũ nĩ ndĩmendete mũno na niĩ no njuge ta mũndũ angĩkorwo he mũndũ ndahĩngĩte angĩkorwo he mũndũ baruthi warũgamĩte nani hote kũrĩha thibitarĩ na indo ciake na nĩ igwire rũgano rwakwa rũritũ na rũru akĩigua na njĩra nditũ na akĩigua nĩ amena no ndĩmwĩre anyendete na hoere ina ndekere baruthi ona wekĩra thĩinĩ wa video ĩno no njuge angĩkorwo he mũndũ ndanaturia tondũ ndũĩ mũndũ nĩ mũndũ baruthi witũ na rĩrĩa mũndũ aragerera moritũ-inĩ rĩ
ndoka kuga andu matimwerewaga na nikio ndoka baruthi kwiyaria na ndiri na uru na mutumia ucio na ndimuhoyagira ona ndingenda gucokia rugano ru baruthi witu ona ndingenda kuga oigete ate ni ukumurekera ni uguo igire ni korgo ndimurekeire biu na baruthi akorwo kwi mundu hoyagira utuku na muthenya ngai uri uturaga muoyo ni mutumia ucio mimi humwombea ndimuhoyagira muno tondu riri ndina ciana baruthi na ciana citu ni ciambitie kuhikana kuhikania nie no nyende imuonage imwitage cucu na imwitage mami na ciabatara ni wikoiga atiri mamie muoyo tondu muthuri ona angihikia atumia 10 baruthi witu ri ciana ciaku ri mamu wao no mamu wao ni horo ama koguo ni wega ciana ikorwo na mamu wao kana tiguo guthiaga koguo ri bare no tondu ndarikirie kumenya yari ya magongona baruthi witu na ni ndarikirie ku realize maya mari magongona marutitwo na tondu ndu ni wahanikire ri tungika ate baruthi itutiethe thayo kana tiguo guthiaga niona ngienda tuke hanjire munabii wa Ngai leke tuke hau na ha baruthi twethe thayo ona to nginya baruthi tucokanwo tuikarage nyumba no andu ni methaga tha kana tiguo kuri ona ingimwire hari ari etikire twethage thayo baruthi witu na nie no nyihe tondu riri itakiri mugu ndi murefi ati ndingihota kwaririo ndui kuri andu makoragwo mari oru ati ndungimakinyira baruthi witu koguo no wende mufacane nio agikinya baruthi tukwaria andu tuhunjie injiri ri baruthi ri undu wothe ningika hunjie Ngai mwana witu no njike for the sake of utungata wako undu wothe ingika mwana wakwa getha to ni nyendete ciana ciakwa muno baruthi agikuru kuri andu matumire ngerere ruo na ngoro ndi na ihinda iritu baruthi witu ni ciana ciakwa ona andu itura ni moe ni ndagerera ruo runene muno ciana ciakwa itikare thina na ni kugoca Ngai baruthi kana gakwa karia kanini ke karathi form 2 last born wakwa athomagira haria Thika Girls arathie form 2 muiretu wakwa na angikuru baruthi ingioka hatwethe thayo ni undu wa ciana cia to icio cia mutumia uria ini angikuru riu cia mutumia uria last born gake karathie form 2 na ciana icio ri ti ati itingithura baba na mamu wao mara ti ati itigwire ruo baruthi witu na angikorwo agikara haha na ni njikare haha twethe thayo tuhunjie Ngai okore mundu ahunjagia ciana citu igietha thayo ri baruthi ni ndio ito kunyiha ingikinyiha ngwira baruthi witu ni tugoka muthenya muno na ti kuhotwo ingikorwo hotetwo ona tutingioka hakurwa kwirana tungioka haturani atiriri ni twagereire moritu macio mothe o by the way ona twari wanini baruthi no igwa 2000 tuhikanetie ri ida na miaka 20 kindu mutumia ucio nagae na miaka 19 hakui 18 tondu no ndahikanio tene ni tondu ndahonoka nigetha hote gutungata Ngai so andu ni makinyaga handu makagimara no getikia atiriri haha tutingiathirio baruthi ha tutikaririo na ni njokete ku realize ni gongona riria mu bishop uria ria nduriria thuma no anyita baruthi koguo angikinya ati mundu ni ukwaraniria baruthi mundu muhunjie Ngai taru ha ndio kanie ndeiturora na ndaka ni tondu wa andu aya ndungataga baruthi agikuru wiki ndu kingituma baruthi njuke haha ndingioka ni tondu wa maundu maingi kana ng'ano cia kuiguirwo tha no kindu kiria ingituma nie njuke ha baruthi wituma mbere ya Ngai mane andu wa ndungataga na ni kiundu igakorwo ndanahinga mundu tondu niwe no makone mahingikire nie ni njui merore rugano ru nie ni njui ona ni mani burokire kwanja andu na mani burokire za ibo ndoro wa hakimona aingi mara anataka koguo yani kiari kirugano kiatumire nie njiguwe ta ndathukanirwo miaka igana baruthi itenda guthi kuhunjia handu njitagwo ni andu ka social media ngarega riu tondu ndathie wekira kindu ta giki ni ukurumwo riu irumi icio ciatumaga njigue ngoro yakwa ina ruo ruingi muno ngoria guthie ku baruthi ri kuma 1995 94 95 98 njui kuhunjia nginya ha nginyete riu ndakinyaga handu ngarigwa atiriri riu ni biacara nguthi kwambiriria nie ndigana na uhoro uyu riu niki gitumaga thini o mwathani ndui handu hakinyaga ona ukarigwa atiriri niki kiratumogerera maruo maya baruthi hau niho muthikaga ndungata na mutimenyaga taru Friday ri engi ndathikire pastor ne pressure gwitu Murang'a Friday thiru wicia wiki igiri thiru family yake kia kumu understand ona ekiremwo pastor ucio akiura muci family kiremwo kumu understand asirika makiremwo kumu understand ndagika ya muthia baruthi turamuikirie tiri uguo riu ni wega uri ku my brother ciana citu tuthiage na ruo ruru tutikaragwo na ithuĩ baruthi witu ona ithuĩ turi athinjiri nie tani ni nyendete kwirwo ni baruthi handu ha unume kana unjire uru ona kaba wa ithi munjiri mutungatiri wa Ngai niki guthiite ndirakuonire hano rugamite niki na no ngutaririe
Barothi gatagate ga gutigwo ni mutumia ta miaka 7 na 10 ri ona ungikingora handu ndugamite atari hega ukire na pressure we mundu rumena no ukinya handu one he adikurara kengarare hana o hindi yo ri mucirika hiuke ndiramukorire hana na ndunamenya ati ni mundu uyu ri no kuroba onire handu haku eri reke ingira handu ari tuboco ni horo wama riu koguo ni kiondo iga atiri bara ni ikoretwo cienene utungata-ini niyo wakwa ndi Apostle Kahonoki andu makaremwo ni kuni understand na nikio ndaiga reke njarie andu mamenye ni ngereire ruo runene muno baruthi witu tondu no njukage hana gathuti kana tiguo iko kana gathuti gathondeka gacuiri andu makoiga njambere ona hinya mundu wa Ngai ni nguru ria baba tondu ni ngukena na Ngai baruthi no na bara icio ciothe ndagerera ni Ngai ndari anyuma nguru ria yake toti Ngai twahitanitie ni ona ndigicagi Ngai ndarekire hunyuke ati urakorwo wika mundu kau ni karaiguirwo tha na tutige kweka ati tukinya handu baruthi tungiguira mundu tha tutige kurekaga ati tungirage ndungata kwa mung'ari ati baruthi urwakana kamera ciaku ciothe gwitu muranga mugoiri ugokoga kora undi hau ona ndiakomenya ngakora ni twatungataga biu njikia kibao korwo Ngai atuteithia baruthi matutana kinya hau kamuti kau kagondo kututige ukagondorania ma Ngai no weke wega otherwise uguo niguo ngereire na nie ni nguga akorwo ni muci ucio no tugithiete wega ciana ni njega baruthi witu na ni moimagarite no igwa kare kanini riu tha ici rike form 2 koguo ni kuga acio angi Ngai ni amateithĩtie makoimagara na mena thayo nake mutumia ucio hari ari Ngai ni amuhe thayo na thondeke muturire wake ni ndimuhoyagira tondu nowe nyina wa ciana ici na mangimubatara ri ni marithia makona mami twoka akomena kanyama makareanira no riu tondu gwagithiri uguo na megwitika matioyagwo ri baruthi ingiekire atia na ingika atia. Do you think above all to nekeririe maundu maingi hihi ni mari na mahari mamwaririo no kono bitterness ukiigua ni mahe handu amuhiteirie baruthi tondu andu magitigana matiaga uko macongoiranite na hatiaga kaundu gekurara ka mundu kangi ungiko wekire no nini waku na hihi kwaga ugihindi yo ni tugi atiri baruthi witu kindu kiria kinene muno ingiuga ndaiguire agikinyiriria muno ri kinene muno ndienda gucoka rugano-ini ru baruthi tondu ithuĩ riu turi andu aguthie mbere kuringana na tukinyite no haria ndaiguire agikinyiriria muno ri thiini wa utungata wa kanitha ri utungata wa kanitha baruthi ni uri thina na thina uria ukoragwo wiho ri no torona ukiinainia makanitha mangi kuri andu mokaga gu support ringi muno mokeria atumia na riu atumia acio ni ndoiguire ta makinyagiriria muno ni manguhiriirie muno ndukona tamakiraga mihaka ni tamagikiraga mihaka na riu ri ndiamuonetie hatire wonete ndui kuri uri kiundu ngionia mutumia ta riu ni baruthi akorwo wikindu itangitikira hakwa nie mwene o Ngai uro turaga muoyo ni kiugo kiria gitagwo guteca mutumia aikorwo wikindu itangira ni guteca family baruthi witu na ni njiguaga uru muno ona ni arumire hihi mombanaga kana magathie nja ya kihiko makarekereria atumia ao ndingimakio ni kuhikania kwao kana kumbana kwao kira kingimakia muno ri ni kurekereria mutumia uyu so nie ndingikinya hau baruthi witu so hatiari na sai nie ngiamoniria atiriri muthuri uyu ri atumia ari ni tamoire agiturekereria baruthi no hari andu mangiuka metikire gu support mari atumia no njuge ni kwaga ku understand na baruthi ri na barere ya muthinjiri uria tondu ni anjirite no ngona ruo ri ngona tare warehire thina kwaga ku understand na o ithueri ni njuge o ithueri ndingiuga we mwene tondu yari na right ciake cia kuria atumia aya ri mokaga ni kibaruthi witu na nie ngarugama ngoiga atiriri mokaga gu support wira wa baba ndu kuona riu hagatagate baruthi witu ri ukarigwo ni atia kurathie koguo ngona ni kuremwo ni ku understandana na kono umuthi hitu ino ogima oguo tondu ni tumekoma sasa kaundu ta kau no tuhote gugatatua no hindi ogwiciona meciria maitu baruthi ri makirio manini tondu no akigua ni miaka iri kurari oro wayo koguo matwahikanitie turi anini meciria mario manini ona twari andu anini kiroho gwiciria ni kuremwo ni ku understandana ati ni gukiri atumia ucio no aguthekia niki arugama nawe niki ni wega uguo akiguaga uru ni mucie wake na ni ndaiguaga uru ni kanitha so we araigua uru ni mucie tondu etitwo mucie na ndijitetwo kanitha baruthi witu koguo bishop agitagira kanitha
utari wamenya barothi ndungihutio cio no nake ri mutumia nake agitagira ki muthuru wake na akagitira mucina ti tone matu ciothe ni ciake ciothe ni ciake andu angiona waima kwira tondu waino kokire muthuri wainuka wi muthuri hau ni nda understand ni barothi witu na ngwiciria ni kuremwo ni ku understand na kuu ri na bara icia magongona maya ri agikorwo niona hi jabeno na kegure barothi witu andå matå supportaga muno ndå no mithemba ya mihirega wa Sara riu ithuĩ nĩ ithuĩ tũmenyaga ũrĩa tũgũikarania nao by the way tũtikorwo tũrĩ akĩgu nyambe njĩre andũ haha ndũĩ atumia ndungata rĩngĩ nĩ monaga to tareciria to tarona ũrĩa kũrathi kũrĩ o megũkiuna mĩhaka barothi ona kũrĩ ũgũka gũsupportia nania na nĩ ũramenya rĩu wega ũrĩa tũkoragwo naguo barothi ona thaa ici ũikarĩire gĩtĩ kĩu ti atĩ no hingĩrĩrie andũ arĩa magũsupportaga no nĩ ũkũmenya mũndũ ũroka gũsupportera mũsupportere weho agũikie nduma-inĩ rĩ ndũĩ barothi ndũngĩrigwo koguo na ithuĩ ndungata nĩ tũĩ atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ aroka rĩ ti gũsupporti arasupporti wĩra wa baba ona ithuĩ nĩ tũĩ no rĩngĩ atumia nĩ monaga ta tũtaranyita na ithuĩ twanyita barothi tondũ tũrĩ arĩithi rĩ tũtimathinĩkanagia tondũ wĩra wa mũrĩithi ona yoka nyonju rĩ ona kũngĩũka mũndũ ena kamini skirt barothi ndũngĩamba kũmugĩrĩria wendo kana mundu ucio murithie kahora no mutumia wa ndungata bakuga urekereirie oke na kamini skirt niki urekereirie oke akugũithie niki riu ukageria kumuiguithia atiriri mwari wa ithe witu mutumia wakwa ndingĩgũithio nĩ mundu ta ũcio ndingĩgwa ndukanetikire oke nĩ gũthie gũkũrĩa atumia ndungata cia Ngai no ithuĩ ndungata onoka na kamini nĩ ũkuona kamini skirt kauti kega no nĩ ũkũgeria kũmwĩta umwire atiriri riu guko tutire Giikaraga ũguo tondu ndũngĩmũthinĩkania otherwise ũguo nĩguo gwaikarire no nĩ tondu wa hinya wa Ngai barothi rĩ Ngai nĩ agwĩka maũndũ mega na Ngai nĩ agũtũririkana ihwa rĩakwa no rĩmwe tu barothi witũ he acirika arĩa ndungataga Giikaro gĩkĩ na arĩa mathikagĩrĩria mamenye atĩ ona ithuĩ nĩ tũgeragĩra mbara nditũ na ũguo nĩguo gũkĩrĩ na angĩkorwo he mũndũ gatagatĩ-inĩ kau barothi waiguire ngoro yake nĩ yaritũha etikire tu kuhuthia ngoro yake netikire kunjukia ta mwana wao netikire kunjukia ta ndungata ya Ngai areke tuthie na mbere na ndumiriri cia baba na ngikorwo handu ndahitirie ona ni ta mundu ri kuhitukira ma pressure reke ngwire barothi witu riria ma pressure makora mundu na depression yakora mundu barothi ana ingi ni ndi mwega ingi ni kunyua manyuaga ingi makoma mitaro ni ona depression iyo yekete andu ukaigua mundu ari mwarimu mundu ari mutangathi mundu ari mundu munene muno depression ikimugutha no andu mati understand ri atiriri depression ino yoimire ku na ri kiska journalist uronekana andaigire akione depression uroneka kundu street ni imagine kahanda-inĩ fulani ehithĩte mutangathi munene riu ngiciria ati roho ucio roya mutangathi munene ugathi ukamutwara ucukura-ini mabiubiu barothi witu ni stress depression na andũ arĩa makũrigicĩirie society ikaga ku understand andũ anyu makaga ku understand andũ arĩa tungataga makaga ku understand koguo ingiuga atiriri tuhoyanire mundu na ũrĩa ũngĩ barothi witu na Ngai witu nĩ egwĩka maũndũ mega kau nĩ karugendo karĩa ngoretwo ngĩgerera kuma 1998 na ona bishop ucio niĩ ndinamũgweta rĩtwa no nĩ ndĩmũrekeire thĩinĩ wa Ngai nĩ agereirie ruo runene muno gutiri undu nĩ atũma maũndũ makwa maharagane biũ nĩ kũrutĩra magongona ma nduma no manakĩhoto nĩ atirĩrĩ Ngai aromũhonokia na tondũ ndereima thĩ ĩno rĩ Ngai arotũma aomũhonia tondũ nĩ arwarire mũndũ retwo barothi ndoimaga ũrĩrĩ harĩa tũraria ona ndangĩmenya kana nĩ gũkwaragia ũguo ahanie ta mũndũ wathũkire mũtwe kuma hĩndĩ ĩyo no manakĩhoto nĩ atirĩrĩ tondũ niĩ nĩ anyumbũrĩire na akĩnjĩra twekire ũũ twathĩnjire mbũri igĩrĩ twekire maũndũ nĩgetha tũharaganie mũtũrĩre waku niĩ ndirĩ na ũru nake barothi nĩ ndĩmũhereire o nĩ angereirie ruo rũnene mũno kuma 1998 no gũtirĩ ũndũ nake mũciĩ ũcio wakwa wathirire no njuge atirĩrĩ ona mũtumia ũcio harĩa arĩ onake agĩe na thayũ na ngĩigua hihi nĩ endaga gĩikaro gitũ gĩa thayũ rĩ niĩ ndĩ ndungata ya Ngai na ngĩkorwo barothi nĩ nihoyagĩra andũ mone thayũ rĩ na nĩ njokanagĩrĩria thayũ rĩ niĩ ndirĩ na thĩna barothi witũ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kũrerera mũno nĩ mwĩrĩ wa Kristo kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kũrerera mũno nĩ kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere Ngai atũrathime na arathime eroreri a Barothi TV mũndũ wanjoete na koritũ rĩ mũndũ wanjoete na ũritũ mũnene rĩ ĩno thimũ haha ndagetigĩre kũhũrĩra barothi handũ ha mũndũ akomentia kũrume rĩ ĩtĩkĩra tu kuoya namba yakwa ya thimũ ũhũrĩre wĩ harĩa ũrĩ
we Nairobi we diaspora we gaf we kuriori horira unjire atiri muthinjiri Ngai he handu wanahinga he handu ndaiguite ruo na riu ri Jesu angiuka tukuanite barothiri ti wega uguo ndirariona gathiri ngori atiriri niri ngahota guikuria platform no ni ndenda kwamba kuhona ngoro tondu ta miaka iri barothi wangaria tondu andu kire wahende to icio nie ndingi ona ndingirokire haha miaka ta iri ndakiririo uguo ta kirimu ndira Ngai ndeithia tu baba yitu nginya ihinda rigakinya riria ngaigua mwathani mane ngohota guthi kwaria ndeto icio Ngai witikire ngoka nawe barothi urathimwo ni Ngai ni tondu onawe ni wirutagira ni gutunyitirira my brother Ngai agwikage wega na akora ni ndiye mutuaniri cira ni njui na o mundu na mathina maria mana mukora niguo na horo wigi mucii ni horo wa na test ndungata nyingi yes na wana rituhira ndungata nyingi niguo na rimwe toguo ugire ndungata ni irwara mirimo ya cukari pressure tondu ni irigagwo no ukahota kumasuvira maundu ta macio na no wega ngiuge atiriri undu cio no wagikekire na akiaria na no wagicokia na ugi na wakimwira kungikinya no ende mugena Giikaro gya Thayu uguo niguo ngenda makiria ciana ni na hire ona mwathi na mbere na kumenana ri ugwikora mumenaini niguo ni urimu we no wahikanirie we no mwendere wego nake agithia hike na maisha make makome wega fiu handu hakinyaga kabana karia gatene gakehera andu makagimara na mukendanira wega tona nda ukwendera wega ri tutigutura muhuro uyu wario ni horo wa ma so thank you muno gwitikire hene namba yaku tondu mathando atamathira niguo igaturikiriria namba yakwa ya thimu ni 0721 961 047 0721 961 0721 961 047 Apostle Kahonoki kana Robert Irungu Ngai witwa murathime muno eroreri na muhoe na ndi muhoere na ungikorwo wina kiuria ndukorerie comment-ini itikira tu nie nyendete ndukorie murata ona ndukorie murathimu unia na ndugetigire agikorwo hari kaundu wendaga kunjira ndukoige wewe kire we wathire ndukanyongerere karuo oya thimu yakwa njire atiri muthinjiri Ngai niki giatumana no ngutariria na Ngai witwa murathime reke tutwike andu akuhoyanagira mundu na uria ungi kiugo kia Ngai kiuga thiini wa Danieli 12 muhari wa 3 aria macokagia andu njira-ini cia uthingu magatura makengete ta njata matuine na tene ungicokia mundu umwe Ngai-ini murata wa Ngai ni ukarathimwo ni ndacokia ngatho barothi aria no mwamuburokire ni undu wa rugano ru mwamuburoki o mundu nari kaundu karia ngiye gwitoka muigwa ni kuka muigwa gutire mundu utareka muigwa na ni ahoya muhera itigira ikumurekera ndi ambassador wa Thayu niguo ni njui ni genaga riria andu maraiguithania tondu o mundu ari kaundu karia hihi aneka kana mukora gagatihia ngoro yake na ngoro ya mundu ungi gei na handu mungi murekera heri mboro mutarugaga ati na githio na andu rio mutuiro niguo tiga gutwira andu wa mona ririkanaga na yo rio mutuiro nima koguo thank you muno makiria ona ti arume aingi metikagira kwiiturura niguo aruma mahinyerekaga magakua makirite na maundu go momete namo nginya wa murora ithanduku-ini akuire omite omite fiu mundu mwakaru acokaga kunjaga uthiu ni kuraka no tundu wa mwiri wa Kristo weka wega ni guka gutheria na rimwe na rimwe ndoro iria cietwana hakwa kana cianekeka tutiendaga gufocus na cio muno ta kuria tuthiite ni horo wa tondu mbere ni guthaka gukira kuria tumite twanehia twoneka maundu maritu maundu me magigi no Ngai nake agicoka agituthambia na agituthondeka tiga kunjetha kuma itari muthondeke njetha kuma ndathondekwo niguo uira wa mane ucio ni ndakenera Ngai thank you so much ona ni no ndaigua wega na ndaigua ngoro ya thera ni ndanakorwo ngihoya riu thio kahunjia injiri amen thio kahunjia injiri tugucoka riu kuhunjia na no ngucokereria tondu ndanakorwo guku ngiamba ngiura andu ingi makora worire niki wathire niki riu andu ni makimenya atiriri ndambire kuhuruka uguo nigetha uhoro ucio wambe ugerie tondu kwi maundu barothi onawe wonaga onawe ukamba gukiraki Ngai witu yonani uguo niguo kuhana thio kahunjia injiri na hunjia Ngai no muhunjia uria kuri tukana twike controversy by the way njiraga andu atiriri through kuhunjia injiri iria hama Ngai no arathimaga mundu ni niguo ndi ambassador wa injiri iria hama ni tondu ni njui through kuhunjia injiri iria hama wa were ucenjagia muturire waku no gacenjia andu amakurumagirira no need to be controversial Ngai arogocwo uguo thank you so much asante God bless you amen mureri wa barothi wa Thayu TV Ngai ni wendo Ngai ni thayu Ngai ni kurekanira
tekera ikurekera mundu wa Ngai ekwana kuhinga kana ikuhe handu igwe rugano rugu kiigua pana ndingihunjirie njiri ni uyu onawe nduri mwega maitho onawe nduri mwega amen koguo ri itekera kumurekera na tuthie na mbere na Ngai ni guturathima ngurekeria hau tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo ni Express Terrazo Center arĩa marĩ harĩa itura rĩa bypass Eastern bypass ĩrĩa ya Kamakizo hetũke RFH Hospital hau mbere nĩ ũkuona signboard igĩrĩ kana ithatũ na nduka nene mũno ng'etheire bara ya Express Terrazo Center acio mathondekaga floor cia macukuru mathibitarĩ police station iganda ngũrũĩtwo makanitha-inĩ petrol station-inĩ macukuru ma mĩthemba yothe na mĩako ĩyo raka ya gũikara apartments ũngĩrora kũu thĩ guothe gũkorwo gwĩkĩrĩtwo Terrazo tamaka ũcio ũkoragwo wĩ wĩra wa Express Terrazo Center ndũkae kũbahatisha tondũ ndũkahũrĩra thimũ Jebarothi na arĩkorwo nĩ ndakũiguire ngĩkĩrwo nĩ Express Terrazo Center tondũ ũrĩa nyonete niĩ ndikenda ũkinya hau ũtanakinya hau eko nĩ ũraka kana ũrorete gwaka kana ũrorete gwĩkĩrĩrwo Terrazo aria na Express Terrazo Center moke meke ithimi ciao macoke makũhe quotation mambia gũkũrutĩra wĩra 0798 333 000 0798 333 000 ũngĩmaga hũrĩra 0798 008 008 ndũgire marĩga ũkĩrĩtwo maheane namba yakwa nĩ nyendaga kũmonita ũrĩa mũrenderio mĩgũnda ũrĩa mũrekĩrwo Terrazo ũrĩa mũratungatwo nyauko de part and parcel nĩgetha maũndũ manyu mothe magĩkorwo makĩrĩ mega ndekereria na kũrĩa Zion City Konza kũrĩa ngwĩrire rĩu ũhoro wothe wĩ Konza mũndũ wa Ngai investors yothe serious maraigithia Konza nĩ tondũ nĩ moĩ kũu nĩkuo value ĩretwo value nĩ tondũ hĩndĩ ũgũkĩgũra opposite city and not just a normal city a smart city and not just a local city an international techno city Diego kwera weheke mundu witu ni tondu bururi uyu ni mwaga muno wa Konza na no nyende ona wingire kuo ndagika 45 kuma JKIA ugakinya site ithaa rimwe kuma CBD ugakinya site ndagika 20 kuma Machakos Junction ugakinya site niki kingi urenda mundu witu ndagika ithano kuma gate-ini ya Konza International Techno City ugakowe area size ni 50 by 100 cash urenderio 690,000 urihe na mweri umwe ucio ni cash installment 750,000 urihe na mieri 6 with a deposit of 100,000 ndosho korole mwega gukuhe namba ya thimu na niyo 0798008008 iyo ni yakwa kana ya CEO etagwo Alfred no CEO wa Hekalu Company Limited 0706 002338 ndosho korole mwega warikia kugura mugunda ni uheagwo title taitwa yori ni wengiura a process dito muno etagathagia gatheti igiri cia kawaida gatheti ya thirikari ni iriga process tedious muno gatukana wona taitwa ingi njira huthu na hana ihenya ya kumegitira ni kugura safe box iria tukwendagiria itire goro kwenda 60 kgs 70 kgs 80 kgs dire goro na hanini na ni waterproof fireproof ina shafi 3 igiri cia kawaida na password na ni ona bea na dojo the itingira koguo gura safe yo ukuhura na beno 0798 008 008 0798 008 008 itokaga delivery koguo ni wega waranirie na ithuĩ. God bless you, asante sana. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ rĩu ĩtĩkia kana ũrege
hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira Terrazo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira, na nikio riu Express Terrazo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa Terrazo floor-ini ya nyumba ya uraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigereire hari wikiri wa Terrazo na ufashiriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital, kana tuhurire thimu 0798 333 000. Thutha wa ihinda ria mwaka mugima ria kuhuruka riu, Hekalu Properties Limited ni tukumatheirio ringi. Turakuruguriria itura ria riri ritari na goro o guku Konza. Karibu thiini wa Zion City Konza. No ndagika 45 kuma JKIA, ithaa rimwe kuma Nairobi CBD na ndagika 5 kuma Gwitia Konza International Techno City. British ni cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igirira deposit ya shiringi 100 icio ingiurihe kwa ihinda ria mieri 6 na ndukariganirwo. Thogora uyu ni inclusive of title deed. Gutire kwaiguikana thogora ungi toyu Konza uri ndagika 5 kuma Gwitia Konza International Techno City. Tuhurire thimu riu wigwatire gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008 warie na Farodhi, kana 0706 002338 warie na Alfred uria niwe CEO. Zion City Konza, itura ria riri ririo rareherwo ni Hekalu Properties Limited. Ukai tuigithie Konza tutonge hamwe.